pania Edaria kia mesi eneni morogi Weraga ne korea na ne koreo Okamenya wero e makinya igoti Okamenya wero e makinya igoti mwanake Mokosho wakuona korone motoka Jokera die barongere dikirembu Ibita makoro makegwa mwanakewe Ona kuine rara magane yede Ona kuine rara magane yede mwanake Bere amoka gwa motana menyana Ajitaga switi nie kamwe kahane Motho okere ngai giri gecanukanie Kiuga ndigũtwĩra mbũri ĩno ya mũingĩ Kiuga ndigũtwĩra mbũri ĩno ya mũingĩ mwanake Iwĩraga mũkaguo ũraraga kũ Na ndũrutaga wĩra wa wocimeni Ũinũkaga na mũgate gũgĩthera Na kũrĩa ũraire nĩ coma na kagũkũ Na kũrĩa ũraire nĩ coma na kagũkũ Ũkĩrai Etago Washiro Wakaraka, thank you very much. You know what it is. Emily Mwangi, thank you very much. Mr. Mware Wangangane Dankona. Kim Asante Sana, Ken and Choke, God bless you. Lucas Wakiseri and Ann Goge Asante. Menya machati boy koroko periogo tora vino Wanyo wale ondo chunge do tiga nenade Teta yana taroe O zurio yo motumia Watu wakweruta moyo Abawe siria kare Abosaria mora taguo Mariesha motorerea Kongarore mesiria Motumia sunga kanua Okwera muthuri wakujuraga undie Wa oromo no wethare ndugeterere gikuo na kwigita tigwa Juraga undie Okango igua atia ngai Okoraga mutumia na ciana muciarite ciana itari undu ciui Ogacoko keuraga nikabonge kwa wiki Maisha makune maku Otumia nawe ngorie ciega cia muthuri guo utinagia niguo ki Akonogia coka kwanyu thinde igana taroe Nutaithikira koko Wachana na mali ya mzee Thuri ũyũ mũtumia watua kwĩruta muoyo Abawe ciria kerĩ Abocarie mũrataguo Kwarie cia mũtũrĩre Kũgarũre meciria Mũtumia cunga kanua Rĩrĩa ũkwĩra mũthuri waku njũraga ũndĩe Waũrwo mũno wĩthare Ndũgeterere gĩkuo Na kwĩgita tiguo Francis Gashuri Asante sana dadi Turauga nĩ ũkwĩita Ate tondũ mũkaguo Nĩ mũmbe nĩ mũndũ ũngĩ Ũcio mbetwo nĩ Mark George Wakuo gũkora makĩrĩa na makĩnyua no menye Kwa Ngai wĩna cira Mũthuri ũyũ mũtumia Watua kwĩruta muoyo Amba wĩciria kerĩ Abocarie mũrataguo Kwarie cia mũtũrĩre Kũgarũre meciria Mũtumia cunga kanua Rĩrĩa ũkwĩra mũthuri waku njũraga ũndĩe
Waoro mono vedare, doge terere che cuo, la tua gita ti guia. Oh, coraga motu mia, nasiana mosiarete, chana itare ondo sioe. Oh, gasoko ke oraga, ne kavo ke kuawiki, masha makune maku. Tumi anda modaida, nenyu makaga mesie, menyerera durianyu. O kaorundo motaidie, motumi oria mogia, oyagira morome. O duria motumia, watwa kweruta moyo, abawe siria kere. Abosaria morataguo, oliesha motoreria, ugarore mesiria. O tumia chunga kanua, ere okwera mothuri, wakunjuraga unde. Waoro mono vedare, dogeterere giku, na kwegita tigwa. Tony Strongs, asante sana. Waboi wambos. Solomon Dego, asante sana. Mudogo Tomwenda Kevo. Sidi kadi wake vishoi. Tawa washira wakaragadha. Leta. No que gerane mairo sigana, umagito godie kwa maedari, dige como modeita muonete, onario are geina mia maido, onario are geina mia maido. Wako ajibenya de oroka, nagozaga na riri mogwaja, nayo enyanya nekisi ya wendo, nayo enyanya nekisi ya wendo. Newega. Kana kinyane gaita mae gwitoja, Odejire ngokora kwe komereire, niguo menye ari wakwa na nigwendete. Ningĩũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ, ningĩũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ. Nĩ wega, nĩguo mawaniĩ. Nĩ wega, nĩ wega. Ũgeithie nyoksi. Nĩ ũguo. Nĩ wega. Na ũgeithie thuo kanjũra. Mũhecimiwa wĩ Naivasha. Nĩ wega. Mwendwa wakwa njĩra rĩrĩa ngoka, njĩre ngũkũ yakwa ĩkomereirie, nĩguo menye ũrĩ wakwa na nĩngwendete. Ningĩũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ, ningĩũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ. Nĩ wega. Captain Njoroge wa Njeri. Geithĩka mũno Ndari. Andũ aingĩ nina thikũ igĩrĩ itakuonete, njiguaga ta ndĩ moe korokoro, kana nganyua cai na roya rwa ng'ombe, kana nganyua cai na roya rwa ng'ombe. Shwa. Mwendwa wakwa ingĩmenya nĩ ũroka, ngatũmana mwaki wa ngũkahorio, ndũgatogererwo nĩ mũcakũrũ, ndũgatogererwo nĩ mũcakũrũ. Mũnyandi wa kuona ingĩũka ndukĩirwo tiga inegene, amba ũwe irio na ũnjarĩre ngome twabi. Ona ingĩũka ndukĩirwo tiga inegene, amba ũwe irio na ũnjarĩre ngome twabi.
ũkĩũragĩra kanua ũkĩrumaga ciana ũtarĩ ũramenya kana nyuma borithi ndarekio no tukũ tiga gũthimba ũkĩũragĩra kanua ũkĩrumaga ciana ũtarĩ ũramenya kana nyuma borithi ndarekio no tukũ ngĩkũikia nderuteire ngũthagĩre ũtukũ na mũthenya na okĩta ũrĩheaga rwĩgano karago rĩrĩ niĩ ngĩkũikia nderuteire ngwethagĩre ũtukũ na mũthenya na okĩta ũrĩheaga rwĩgano karago rĩrĩ gũtheka mĩtheko ya kwekwe rĩrĩa twendanaga twakinya gwakwa mũnyendi nguonaga igego mũico wa mweri nĩkũnuna wĩrĩga gũtheka mĩtheko ya kwekwe rĩrĩa twendanaga twakinya gwakwa mũnyendi nguonaga igego mũico wa mweri gĩciko gĩtwo gĩciko kwaria maya wacira njuge ndiũĩ ũrĩa watindana ndũĩ ũrĩa ndatinda atiga gwĩtwa mwega gĩciko gĩtwo gĩciko kaba kwaria ma wacira njuge ndũĩ ũrĩa watindana ndũĩ ũrĩa ndatinda atiga gwĩtwa mwega tigana na ithuĩ watũkoro tũrĩ erĩ tũkĩnyua thonda ndũthiĩ ũgacarie waku ona tũkĩnyua thonda ti mbeca tũtarĩ kahiũ twĩnako nĩ njohi ĩratũiya ngoro ona tũkĩnyua thonda ti mbeca tũtarĩ kahiũ twĩnako nĩ njohi ĩratũiya ngoro ũkaumĩte gĩa arũme atheri gĩcagi okira wiki koguo ndũnyorwo wiki kana ume na njonga carie mũkweni waremwo nĩ ũguo wĩinũkĩire mũkaguo nĩaraigua heho nawe no mũhũngũtũko waremwo nĩ ũguo wĩinũkĩire mũkaguo nĩaraigua heho nawe no mũhũngũtũko sana nĩndakwena mũndũ gwĩtwo Jerry Sue Paul asante sana oi Lucy Kirogo asante sana oronia ndo mbeca na nĩguo maũtire kĩrimũ gĩkĩ no ĩndĩ wehĩtanĩra gũkũ nĩ kĩrabu na kũrĩ andũ mĩthemba wathako kũinũkĩra mũkaguo rĩnũi gũkũ nĩ kĩrabu na kũrĩ andũ mĩthemba wathako kũinũkĩra mũkaguo rĩnũi ona gũtuĩka mbeca ithũkagia wendo andũ erĩ mendaine magetana mĩrura mũhiki ũyũ akwa ndakĩkwendera mbia nĩũkunya maiga ndeto icio ikume kĩongo mũhiki ũyũ akwa ndakĩkwendera mbia nĩũkunya maiga ndeto icio ai Nikora, thank you. Pauletta Kama, Modowe Tomo Igai, Wangare Junior, asante sana. Sami Edward Nedako, Namode Understanding, Daniel Njau, asante sana. Grace Katiku, God bless you. Ona Modowe to Martina Modeki. Ne wajamaneria na wamaria kuwe iroge kaboi ere digere
Nĩ wanjambanĩria na Maria kuoirwo gĩkabũ rĩrĩa ndigĩrĩ ewa Maria makinya mũkawa-inĩ akĩmera atĩrĩ igai gĩkabũ thĩ tũkanyue cai cacine kaka makinya mũkawa-inĩ akĩmera atĩrĩ igai gĩkabũ thĩ tũkanyue cai atacine nao maramwĩra ũrĩ wa Maria tũhe thiringĩ ĩno tũkĩgayane nao maramwĩra ũrĩ wa Maria tũhe thiringĩ ĩno tũkĩgayane asan nake aramera ndĩ wa Maria ngũmũhe rũhia nĩguo rũiganu eniye ngarua ndenda wa mera ngai kania ndenda bobe ania na ngai kandenda wa mwarire baba dorua baba dorua baba dorua neraru iraro Nadimo dhani niaretwo narua tanathiĩ Nairobi kũrĩa makoro Nadimo dhani niaretwo narua tanathiĩ Nairobi kũrĩa makoro Kemothani nĩaraikire kana cia inoro na mairarega nyama atagwo nyoko igwe nake Nyox nĩaraikire kana cia inoro na mairarega nyama kada cia inoro itikegeithĩka itongoretio nĩ Wakamlezi Jeff Kuria niĩ ngarua ndenda wa merani ngai kania ndenda mũbĩani na ngai kandenda wa mwarĩni baba ndorua ndorua baba ndorua ndĩrarua irerũĩ na mũkauga tũrĩ akũrũ tũkũrĩte kũ oka Urusha ala na waigua njogu we Naivasha ongetheria wa nyeki oka gũkũ hiũha arĩa Jubilee wakinya kwa haraka ũgeithie Mauricio asante na wa Kariuki Gethua wakoine mũndũ wĩtũmaine wa kĩroko itethambĩte maitho ndona thuri atatũ arikana gũka matũmĩtwo nĩ ithe wa mũhiki wa arua na metũkĩnĩ kwendarora Joro gĩkira ngĩthikĩra ngĩagoria ingĩmera ndaririkana mwendo akomete Kenyatta andũ anjiguĩre thanda njĩtie rora ngĩmenyaga wega ndĩna thĩna mũingĩ ĩma tambu gũthiĩ kwĩ baba mũnini ndĩmũyoro ũcio ndorekane kĩndũ angĩnjikĩrĩrie tondũ nĩwe twakinyĩirwo nĩ baba atĩ tuona thĩna tũthiage gwake wakarangana ndarĩkia kũmwĩrwo gwanjĩrire ndekwenda ena ciana nyingĩ atarĩire thũku ningĩ irigithathi rĩake rĩnamo na gũtirĩ kĩndũ atwarĩire aciari Sherry MC Geshuma, thank you. Mũndũ arĩ gũkuithaire na menye ngoro-inĩ ndarĩ mũnyaka ũngĩ angĩona kũrĩa ndo tiga mũnyaka wa Ngai agĩe na kĩndũ gĩake tondũ gwa ithe mũnini ndarĩ kĩndũ angĩo Catherine K
njiguire mahoya ngĩhoera ũnyitarĩ wĩra ciererio mathĩna maingĩ kwao na maũndũ maingĩ megiĩ mbeca. Stanley Kuria, thank you very much. Mary Wanjiru nenda kwa na Mobibu di asante sana mudogo wetu Joti. Oi baba nĩ wandeire na ũĩ wega wĩ baba mũnini wandekereria oi ndĩo nĩ thĩna tondũ wa baba oi witũ nĩakuire nawe gĩtonga kĩnene gĩa itũra waga kũndeithia no ngateithia njiarwa waga kũndeithia no ngateithia Wili wa Marave. Leo ni kumuoto aiba kang'ong'a na dansa wapi duru ya dansa Sha. Josephat Masharia, thank you very much. God bless you. Nenda kuona daddy. Getata kawage shi asante sana. Ona wende da kuona modo weta waithera. Waikari asante sana mami. Ona kobole dage kuona. Makani kawaoma asante sana daddy, nimekuona sana. Gracie Gabriels, God bless you. Kayetu kanini ndochonge jarie na mwari wa nyokwa Kayetu kanini ndochonge jarie na mwari wa nyokwa Kayetu kanini ndochonge jarie na mwari wa nyokwa Naona warega gucoka gukwarĩrio kĩiguaga Naona warega gucoka gũmwarĩrio kĩiguaga Asanda asundu gũmwarĩrio kĩiguaga Tucoke we lala lea wakali lala tuongeleshe dada yako Frederick Kenyambae, asante daddy. Kanawe uketwarie nawe gutiri utotari nyama Kanawe uketwarie nawe gutiri utotari nyama Asanda asundu gutiri utotari nyama Mutema Kael Coka twarerie mwari wa nyũkwa Ngwĩrĩrwo mũtumia mũkũrũ na ũĩ niĩ ndĩ mwanake kĩnya gĩtarĩ ngunĩko Ngwĩrĩrwo gĩtumia gĩkũrũ na ũĩ niĩ ndĩ mwanake kĩnya gĩtarĩ ngunĩko Asana asundu kĩnya gĩtarĩ ngunĩko Oka Tirolitoro nyamo Nĩndakuona na mũndũ gwĩtwo mbũrũ wa Manyata nĩndona Ngwĩrĩrwo kairĩtu kanini na ũĩ niĩ ndĩ mũthuri mwarĩki ũtarĩ na mbegũ Ngwĩrĩrwo kairĩtu kanini na ũĩ niĩ ndĩ mũthuri mwarĩki ũtarĩ na mbegũ Asanda asundu mwarĩki ũtarĩ na mbegũ
nikuo kwina ithuki nyumu nindwarwo nyandarwa ngoinengu nikuo kwina ithuki nyumu Gavana Kememia. Asanda asundu nikuo kwina ithuki ora Javine na engineer gita kwera riganĩire kĩhĩrio kĩa marigũ gita kwana riganĩirwo kĩhĩrio kĩa marigũ Asanda asundu kĩhĩrio kĩa marigũ Asanda asundu kĩhĩrio kĩa marigũ Mheshimiwa Maseno Gari, thank you very much. Ndakwa na mũndũ wetwo Steve wa Bliss Bistro, asante sana dadi. And Gakere Road, asante Gatetwa Ndwati wa Mogoi, ndakwa na Baba Njau, God bless you. Gateyo Rugundi, God bless you very much. Borowe Manyata, ndakwa na Gladwell, thank you very much. Mwirore wako Mother, ndakwa na Paul Maina, asante sana. Ona Kajoni, asante. Nafu wakore asubukia gaitheka muno wa Msawe Juja, salimikeni sana. Tukaithia Soni Waja na Wandia, asante sana. Moigaiga Mosori wa Katuni wama Maina wa two bros. Kinyaguneko Mato ayo naigua Simon thogora nĩ maitho na kũhutia thogora nĩ maitho nĩguo mama maitho na part 2 Totigia kiambia na wanu. Jerry James, asante sana. Beatrice wako ijoro dani. Kaideka muno Alex wa jamii ndakwa na Joan Shitomu wa Menta Sako. Yune wa Lady na Kenny wa Modhithi. Na mheshimiwa Kego Jega ndakwa na God bless you, asante sana. Ninakuona Magi wa Gethega Purity Nesta. Evans Orodomwe na Memia Kibda. Billy Moigai, thank you very much. Ona wene ndakuona na mũndũ wetwo Joy wa Macharia. Mwenethe. Ayo. Naivasha. Mwagaithe kanyuothe. Anake othe. Atumia. Na athuri. Ona ndama. Njogu fundi engineer munene wa thitima oka meano weogore mama witũ warerio rwĩmbanĩro nyitire mũno yo kwarerio oi Mark Adam, thank you very much. Tioro wegane Donesta Wagare, thank you very much. God bless you. Sarah Rich, God bless you. Ona moro wetu Kos Makarano tunawaona sana. Dumrauga hiyo ndio train. Liz Kendi nani alisema sisi ni wazee. Nyinyi msituletee Wajiro wa Ndoro. Twetereire kule urero wao mumuthoke otige mavitisho. Karaoke Anthony, thank you very much. Moro wetu Wajiro Moi nimekuona Danny Mogo, God bless you. William Mbogo, God bless you. Nutrenda kogucia negetha tuge by the way kiamegeto giuke ani goge negetha tukerekereria moro wetu Wachira wa Karangatha na moro wetu Karigeta wa
asante sana. Ojai Gashanja, God bless you, I see you. Na bodogo wetu Jackson Kenya Njui. Ona kwa Twitter @inoro.ke @nyokso hata huko ukitufuata utatupata, hata Kafiro ako huko ndani, hata mimi mwenyewe niko huko ndani kwa Twitter, hata kwa Instagram, hata huku kwa Inoro Instagram, orodomo na Facebook. Kuna kwa Inoro TV hamjambo, adwa kole gwito gesa gifikiaro ni mkenyono TV ne. Nĩgetha rĩa maugire nĩ ndagũire kĩgeranio nĩ ũyũ mwathani arogocwo na no nĩ ũyũ. Hoi githirio ngare wa gatito wacikwa maruga nĩ ndakũgeithia mũngĩingĩra kũu kwa matande andũ acio othe mageithio wa timo geithĩka ona nyuothe mũgeithio na mbere ya mathayo mũtigeithĩke. Andũ akũrĩa Nyĩrĩ nĩ tũmwendete, andũ akũrĩa mwena wa Murang'a tunawapenda sana, andũ agũkũ mwena wa Nyairobi kũrĩa mũrĩ ona kũrĩa Kajiado tunawaona nyinyi wote, kũrĩa Kiambu tunawapenda, Kirinyaga twenda kũgucia Kĩamageto na mũkauga tũrĩ akũrũ. Ũgũkũ kĩinde mwĩre igwe matei igwe mangai tango igwe atia nĩ mere na kuna Ewayo Ewarakario neke tondo wakioya merigo waigo thiokare boko Amaua ng'ethe Yetiara itumbe gukua na tiwore kagiona nguku no nie mugu Ewathie gwacũguo ndũndũri Wathie gwa thoguo Nyĩrĩ Ewathie ũrũrũka bũrũri Ewathie gwa thoguo Nyĩrĩ Wangũi witũ Ewayo Enewe na niĩ nawe ndeto cia andũ erĩ itiendaga kũrogio mĩhaka Mũtumia na kĩrumo nĩ mũka rĩrĩa marĩ erĩ ndaiguaga ũndũ Ewathie gwacũguo ndũndũri Wathiĩ gwa thoguo Nyĩrĩ Ewathie ũrũrũka bũrũri Ewayo Engoma cianja itire thoni ũkũnjĩtĩra rũme nyũmba maruru magekwo Kĩrimũ nakĩo nĩ kĩũru gũkoma kwene ũrĩ nũi ũng'orotage kuo Ewathie gwacũguo ndũndũri Ewathie gwa thoguo Nyĩrĩ Ewathie ũrũrũka bũrũri Ona inyuĩ me Facebook kũu mũrĩ mũgũkora arũme Ewayo ũkũnjĩtĩra thuri na ũyũ muongonora thua nĩwe ũthũkĩirie mũciĩ Nake ũyũ ũrĩ na kĩhara nĩwe wĩrĩga gũkwĩra ndirĩ ũndũ hotaga Ewathie gwacũguo ndũndũri Wathiĩ gwa thoguo Nyĩrĩ Ewathie ũrũrũka bũrũri Princess Agi Ewayo Ewa mũkarie kuma na kũndererwo atĩ ndĩ nyondo ici ndanakomera Mũtumia kũnjĩtĩra thuri na ndatuĩria mũno ici nĩ ndari ciake Ewathie gwacũguo ndũndũri Wathiĩ gwa thoguo Nyĩrĩ Ewathie ũrũrũka bũrũri
woyo wakuwa indo ciothe nyumba nginya mbere mũcio ciona maraigua thoni nginya ngũire itara ciothe wagwa ndũgũtiga kweri akamũrĩ wairu nginya ngũ wathiĩ gwa cũguo ndũndũri ũgũkora rũme wathiĩ gwa thoguo njĩrĩ ũgũkora rũme wathiũrũrũka bũrũri ũgũkora rũme wothe ndume tũthiĩ no kandĩ wothe ndĩkuĩire thekirĩtũ iyo ndũngĩtigĩte na no kandĩ wothe ndume tũthiĩ mwarĩ ũyũ no kandĩ wothe ndĩkuĩire thekirĩtĩ iyo ndũngĩtigĩte na matohĩne maingĩ ndikaronda etwa mũmaraya aciari aya ndũkĩmete mwarĩ ũyũ mete na ihenya na njiũire ta thagana nĩmaracĩrie na ngũra tikiuma gũkũ baba taĩ tikiuma gũkũ maitũ taĩ nĩ mahĩtia tata gwĩtwo mũmaraya ti wega kĩgia witũ nĩ mũthaithe mwarĩ ũyũ mene twĩna indo tũtigũkĩte mũceco ciathira nĩ ũkũnyongerera tikiuma gũkũ baba taĩ tikiuma gũkũ maitũ taĩ nĩ mahĩtia tata gwĩtwo mũmaraya ũroiga tweterere aciari mwarĩ ũyũ na woya aciari a matukũ aya nĩ angariũkũ mahota kũnduta irĩ kanua tikiuma gũkũ baba taĩ tikiuma gũkũ maitũ taĩ nĩ mahĩtia tata gwĩtwo mũmaraya Wanjikũ wa Gĩtonga geithĩria kairĩtu kamaitũ gegwĩtwo Wanjirũ wa Kĩgia na mũndũ ũgwĩtwo Jackie Jamhu ekũrĩa arũme Jamhuri twanagũrana arũme twanagũrana no wacira twanagũrana twanagũrage atumia nĩ aritũ nĩ aritũhaga nĩ kũgĩa ihu nĩ aritũhaga mwongithia rũnyo arangũthire rũhĩ rwa mbico na ranjĩra tĩ ngome rũgito ũkĩrĩa kĩna kũng'ara ta thani ya irio ndũngĩnina ibuti marĩo ndũithĩramagia mũgũciarĩrwo nĩ arũme angĩ oi regete arũme nĩ twaciarĩirwo nĩ arũme angĩ nĩ twaciarĩirwo nĩ agukamera baba inua arũme marĩ gũthira anake marĩ gũthira gũtirũrĩ rũbora arangũthire rũhĩ rwa mbico na ranjĩra tĩ ngome rũgito ũkĩrĩa kĩna kũng'ara ta thani ya irio ndũngĩnina ibuti marĩo ndũithĩramagia mũgũciarĩrwo nĩ arũme angĩ nĩ mũgũciarĩrwo nĩ arũme angĩ wakũrĩ witũ tirũritũ no merĩ na kuna Rosi mwendia wa mashati kule mwena wa bypass, asante sana. Karisma Jekine Dakuona muno, thank you. Na muno wetu Sara wa Domido Mwaneki, thank you very much. Mark Adam, God bless you. Wokera. Emo inia oe emo gori agore ni ndikwenda ndikogora kendo itarona thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia Neguoma. tũtiĩ thogorana
otakumetie na jandĩkĩone mbeca ciakwa ngwĩra irĩ thĩna thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia ndingĩgũra itakĩire okĩra nĩkĩ gĩkĩ ũrauga nyambe ndute mbeca itakĩ-inĩ nĩkĩ gĩkĩ ũrauga nyambe ndute mbeca itakĩ-inĩ reke ngũre mũtu cukari ũka mbũri ĩrĩ gĩcegũ mũgũri aramĩona na mĩanya na ndĩraumĩona njakĩmĩone thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia kũhutia ma hutia tu tũtiĩ thogorana ũtakiumĩtie na njandĩkĩone mbeca ciakwa ngwĩra irĩ thĩna thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia Amiro thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia nĩkĩ gĩkĩ ũrauga nyambe ndute mbeca itakĩ-inĩ nĩkĩ gĩkĩ ũrauga nyambe ndute mbeca itakĩ-inĩ reke ngũre mũtu cukari ũkau nĩ ciana ni ũguo noguo mũrĩ mwega watuĩkire nderogoka ndĩrũgote hota kũrũga thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia nĩkĩ gĩkĩ ũrauga nyambe ndute mbeca itakĩ nĩkĩ gĩkĩ ũrauga nyambe ndute mbeca itakĩ-inĩ reke ngũre mũtu cukari ũkanyuo nĩ cia nyambĩrĩre mwana mũciĩ ũyũ nyambĩrĩre mwana mũciĩ macaria SK yake gocio inoro ti ũru atoire akirĩte oki atoire aki ũkoguo cukua wo chagiria ogenyiro jose ainoro rĩothe kama huwa kang'ethe inua nyoksi wa maitũ ũyũ wakata mũtũraga nake na ndũrĩ wa mũikia nja egũikio kũ akũnjikia kũ ngaithĩrio nĩ cia inoro atumia inoro anake inoro koi wa maitũ ndathire na gũkũ mwena wa Nyandarũa ngĩkora rendi ĩmwe gwĩtwo Waceke ngĩmũria Waceke gũkoma na nguo nyondo nĩ matumbĩ kana nĩ ngirathiti gake thitima rĩu kwetaragwo rĩrĩa egũikia akĩambatĩra na nĩkĩambatĩra gũkwĩtanaga mba ya Nyandarũa na Mũrang'a noguo twenjagĩra kĩhoto noguo twenjagĩra ndire mayũ maingĩ wacira wa Karangatha nĩ amu ndathamĩirio Nyandarũa ũkũndũ kwĩho Waceke roririo nĩ nyina mwana ũyũ wakwa ũkagũrwo na mĩaro rĩrĩ waikia riko nyũmbũragwo ũtukũ nĩ kaikio boro wa mũtukũ gũkoma ũguo ndũkomeo ũũ okay endo no kĩgeithania niĩ ndauga ngũgeithie endo no kĩgeithania niĩ ndauga ngũgeithie ngaithi nĩ cia Ngai na itirĩ mũnini ningĩ itirĩ nyong'i.
mwarä å yå thiä wega no ciärage maingä tigane tå mä aka nä ngä gå kaå ndå Nä ingä gå kaåndå. no kaite thambä te nä kå igua kä nanda no kaite thambä te nä kå igua kä nanda muomboko rä igå rå wacira hå gwete kä rarä ra natha ta kä igue igua guo waigua gä kiuga atä ahä cie må ndå njä rena no ikinya ngwete ndirä å ndå ngä ngå igua ngårumwo na ndiaria nä ngathera yakwa ngårumwo na ndiaria nä ngathera yakwa ngäatonja ngiri ä no kå inå kaga å tukå ngagwa må rango-inä kä nanda ndå gambe kana ngå ikie riko nduä te må thä ni batiti Kamau Arap Moshere, thank you very much. Kaviro Aneo Governor GBN 048 augaga inua maithori mwana rä na ithe akä remeira na å rä a wakuithirie ithe tene harä agä ra metha kahora må no ATM ngå ria gä kå yå moigire atä Iguo horo Blessed Ibere wa Njohi kä kä rä ro na maithori nä å ndå wa gä kuo kä a mwana å mwe gwitå gå kwä te ngiri 10 na ndingä twa tondå kahora må no ATM ngå ria gä kå yå moigire atä maitå wä thambe tå geithanie cenji ciaugaga ndigacoka menya må ciari nä må ciari å gå komera citi twä ra mata gä thå ri maitå kondomora ta mä å ni na maciao ni må cioe atä kwa mara no thikå kenda mä hå ni nä tatå kahora må no ATM ngå ria gä kå yå må irie atä Wiri Duashe, thank you very much. Salimia kina Mama na usalimia kina Helen Joro Back down memory lane. Pato D Mũndũ gwĩtwo George Gĩcũhĩ, thank you very much. Ona wathiĩ Nyandarua no ũgũkora arũme wa Njirũ wa Ndoro. Ricky Martin, asante sana na kuona. Ona mũndũ gwĩtwo Matejwa, nguonire ndandi, thank you. Kenyambi 1960, thank you. Jesu arĩ o maũndũ mathiaga wega mathiaga wega mathiaga wega Jesu arĩ o maũndũ mathiaga wega mate Jesu arĩ o inoro rĩthiaga wega rĩthiaga wega Jesu arĩ Jesu arĩ o nyoksi athiaga wega ateko ĩngĩcana
nayo nĩ thiaga wega onayo nĩ thiaga wega nĩ thiaga wega Jesũ arĩho mĩtambo nĩ thiaga wega ĩtekũĩgĩcana Jesũ arĩho tũhĩ tũthiaga wega tũthiaga wega ũi tũthiaga wega Jesũ arĩho tũhĩ tũthiaga wega tũtekũĩgĩcana Jesũ arĩho airĩtu maikaraga wega maikaraga wega maikaraga wega Jesũ arĩho airĩtu maikaraga wega mate tũngĩina igĩrĩ cia Kariũki no tũigue wega mũno no tuoye ngita atirĩ mbara ũmũthĩ tũreka mix and match andũ aya nĩ marenda kũigua cama na mũrĩo wa rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo wa Karangatha. Thank you very much harĩa hothe mũkĩrĩ kũrĩa kwa mũgithi fans, asante sana. Ona inyuĩ nĩ ndĩramuona mũkĩte gũka. God bless you, God bless you. Mtu wa bass guitar ukarudi tena, tutashukuru. Nĩ ndona Grace Katiku ona we gũkũ wĩkuo na nĩ gũkũ kwa team Hagaria ona kuo mũgĩũkĩte nginya gũkũ kwa Inoro rĩ ndĩragetha karĩnjĩca nĩgetha ona niĩ nyambe ngeithia andũ erĩ atatũ kamũira wa Karangatha akorwo nĩ oya ngita yake rĩngĩ nona Wangũi nĩ egũcoka tũinĩre nyĩmbo ithatũ kana inya nĩgetha tũigue na tũririkane mũndũ gwĩtwo Queen Jena na Queen Jalesi no nginya tũkũina ona ithuĩ tũigue ta twĩkuo. God bless you. Nĩ ndona Carol wa M-Pesa, Jose nĩ ndona Sami ona mũndũ ũngĩ warĩtie nĩ mũndũ gwĩtwo Esther Karanja. Bless you hata wewe nimekuona. Wang'ombe wa Kachmega, asante sana. Muginyo na Ambitious Alice mwambie nimemsalimia sana. Ona wewe ndako na PCA Bahati kena adore andũ othe matigeithĩke kũrĩa PCA Bahati ona inyuĩ mwĩro mũikare mwĩ gũkũ mũno. Mark Adams ona wewe ndako na thank you very much. Ona kũrĩa kwa Die Hard Twitter @Noro KE ninakuja. Daktari wewe kule mwana wa Kitengela Daktari Kimani, salimia watu yako yote, asante sana. Waboi wa Mathea, thank you very much. Hata wewe ninakuona mukite agoka ndenda guko ngigira kũrĩa kwa Die Hard nigetha maũndũ maitũ mothe makorwo magĩkĩagĩra. Mũndũ gwĩtwo DJ Fatso nilikuona, asante sana. Dadi salimia Viv Deity mwambie penda sana. Turenda gũcokereria tuine igĩrĩ ũguo ithatũ nigetha noyo gũcoka hũrĩre Wangũi hiri wa Marebe. Kenaina Muthoni wa Daiga, thank you. Ona mũndũ gwĩtwo Triza Julius Lynn Igwanya na mwarĩ wa Wairia, thank you very much. Ona mũndũ gwĩtwo Clara Mwangi, shukuru meti yangu wewe, salimika sana. Favored Precious nĩndakuona. Ona mũndũ gwĩtwo Marek Kamau nĩndakuona. Ona mũndũ gwĩtwo Daudi wa Chris, Yesu nĩ mũrĩithi wa Borisi yake, ona we nĩndakuona wĩ gũkũ mũno, thank you very much, asante sana. Twenda gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha wa Karangatha nake ahurũke. Ririkana no tũrĩina kamũgeno gwatanda no tũrĩina ũguo tuko. Florence Muriuki, thank you. Gatama wa Cairo, thank you very much. Monywa wa Kevugi on a field special Wamboda Mona Liz Gedua. I salute you back, baby girl. Fashion Jambi. No ginya toka heaga draw the kanya ona iniari ero totoi no to marehe all the mogithio no ginya to koria ona tarada. Kauga kinyere kama umonyua. Ke mwana buratha ina yokano eri ngondu okiuga nĩ ũkũrĩa iria rĩa nyũkwa wongirio rĩ mũnini waciarirwo na mathĩna buratha ĩno ĩrerwo na thĩna waigana ndũngĩona ciari yaku rũheni nĩkuo no rĩ mũgima Tea mũciari buratha iwe roimire na igũrũ mũciari nĩwe Ngai yaku yakerĩrekia kĩguo nyitĩte no gacinũra nyũkũ kĩũra kona kĩari
Kioro e burada e kiu Gagatene kio keringa Kionje kerumaga moyo ya Koiguatenewo Ramia keraro Oge vienge domorora ya burada ene Mochango wekeirwa Maitu na baba mare na mwe okoyate Ne okoimana dome Ate amociari burada ewe Roi mire na igoro Mociari newe ngai yaku ya kererekia Kewo nyitete Joy Fregetao, thank you very much. Favorite Victor DJE on a Jogushu Bloka Naxne Dagwana Jay's Bro na Mothoni Dementa. Cuide tia siaria que pura da inare edia kamona renge kenare worona siaria ku pura da ikanua que gano igai chunga choti pura da endo kana itokyo noria kori ganeiro go siara kweriro iku na gairigo kingo Ate amociari burada ewe Roi mire na igoro Mociari newe ngai yaku ya kererekia Kewo nyite Oh, kera Robert Morioki Go kidera de tomo no ti koba Ake koro Mwendo no uge odige Nudo ade toita ge yo Yoria mokuha Mesie Mwendo ame ona ne dogo Inike tora gyo Nego kira nereyo Nowe Itu mere akwa no gwasibo Kenya keke guade okanyetera dhuri Joera maidia Oi Mechetora yone gokira nereyo Joera maidia Oi Mechetora yone gokira nereyo Waetire Okiuga te ndukanira ina idea mori ndoko kiumiria kayo toe ng'aragu age kimoi mambura maitanaga magithira Okeigua mundu akihera muoere ikindu kioru no iitia ria ruturiko onawe No kaetia na oero Ino ni ndaya na ndiagaga ithioro Joera maidia Oi Mechetora yone gokira nereyo Joera maidia Oi Mechetora yone gokira nereyo Kade wake bishoy Decha Ukavenye na Ivasha Ukaje Sami Nomo ya TV bro Kore kwa Pagoya 237 Kenyamba Triza Karaoke, thank you very much. Asante sana Kenyamba
manathie motare mwakinya motini mwanero girirwo akayaba ndimwire rukenjwo githungu cai uria twanyuire motini ndwari ta cai wari mwago tondu twanyuaga na iciko andu aitu hembete ikombe ngukwira twareire motini ndiari ta nguku yari thenge tondu twameitaga na micakwe andu aitu hembete ivindo nyata cia ng'ombe mucucio ni ngwiyandikithia kabanie njehage thivinda nituguceha thivinda memia kibra nguku iria twareire motini ndiari ta nguku yari thenge tondu twameitaga na micakwe andu aitu hirembete ivindo ngira muthuku njoha maica tondu wa njoha mieri itatu kwire nie no tugathie nake maitu anyoni angeikoroka kigwa nake mina gitiro mwana worire na ng'aragu andu aitu no hindi egucoka watura roiro wikaga atia watura kwario tumanagirwo musai mwaciari mana thina guthiaga kirima mbogo kiratu kiauma mucumari ndaririkana kuria nguthie andu aitu na kuria ngucoka Jolo producer wakwa woma gora goko goka gucera njuma muothi ni wa guthinjirwo mamaitu ni twaciaranĩirwo kuma kwa maitũ anjiarire nduragiria andu makũmbĩ-inĩ ngahoya Ngai anjĩtĩkĩrie ũhinie ngamũkoro thayũ akigurwo no ndonaga niĩ ndaringĩirie baba nĩ mwĩra ũyũ nake ti mũru baba gũkuagĩre mono mũirĩtu njong'i rĩrĩa kũrio nyina thekaga ona kamwena mwana wakwa ndwĩtĩkanĩre ũhinie ngona gwa kũroka nguona ta ngororo manyira na ti nyama ndakũgũrĩire nĩ ũĩ baba tigĩtonga kũenererio na rũrĩmĩ na njori kenda cia mwena ũmwe ngoima mũgwanja ngũruta kũ baio
you very much, Dakwala. MC Kyoboy. Kauneka dedication in your door, GVN 048. Egetata modenya wa Sunday. Salome wa Fresh Meat Free Area. Nolirikane modo to Princess Akinia na ingirana kiatori igiteria ithato. Chiko, ike mwana reke ondagaga muthabia waena jana kanuate noe moiretu kariganirwo thunguritie mwere marigo waena jana kanua nduri ndukandiga na mapenzi maingi morongo no kweri na nie ngatua na ngoro ati uri wakwa wa maisha ithe wako no ana tambure tare na kimera Wesiria tokenda na ndekete application tona neire dance ne kagumba ino kegwananie era githiria rome ukiugwa no musaimo tondo neko karimo gakumwendo endagie emanjewa nanje kano ninge ndigotarura mwana wa mweri umwe ne mokore kugitiga kana mori ciake atatwereire mirio na nakorio karuga ta sekitare na saithi waikeire mundu ngiugiciria ni waeria wairaga ndingiona kiiritu gia kuhikia riu nenda kionire caria tunyuyumerie no tho aria ikagio ngwire tiwe guaga ona cia waikeire no mundu mutanie Rukogia kireriria cieko iria wanjikire omereirio kingera yake hana maitho mweria tuaga nyoko ukamunyoma mithe mama nawe wone ogwo uria ndonire riria wandigire Bensu. Mama nawe wone ogwo uria ndonire riria wandigire Mama nawe wone ogwo uria ndonire nie riria wandigire Oh yes. Wow. Washiro wakarangatha, I'm telling you, mother mogithini wa Friday. Yenya kuwakata omwathere boturarori by the way no thigino turahura but we are hoping you can ete wewe kore kwa Inoro FM nitokwendete muno. God bless you wewe kore kwa view sasa we salute you are mekore kwa Inoro TV wendo wito ni munene kore inywe ona Inoro FM kore Facebook Twitter at Inoro K at Nyox kata Facebook Inoro FM Inoro Nyox wakata ruzeda kwamba kuigira muroito wa Princess Agi negetha nake atoinira igere itha tutucoka riu tuigire na muroito Jose Katumbire. Yes. Some guitar. Wow. We, Mato, urefu imekataa. Asante kaka. Siwezi kumfikia. Niye muraihu gwitu. Na nime muraihu kwanyu. Yage kereherwa ari angi. Bas. Karibu sana kairetu. Asante sana. Toire ko? Irio haria. Andu na ni wagira muno agakaba we. Ni kwendwo ni Ngai. Ni kwendwo ni Jesu. Wajari o hau. Wajari o hau. Ehe. Na wikara utukaraga hau tugethakagia tucucu. Na ngona. Ni thengio na teri. Thank you. Aya. Oshia monde.
gutire oenagia imo cia maheni na ndeti cia maheni twanane waine mwendwa thutha wa wira ni maheni mwendwa ni ndarega ndeti cia maheni ni ndarega kera ni mwendwa ni ndarega ndeti cia maheni ni ndarega Nao matumire marua na wikendi ya mwisho mweri gutire ndetainukaga we maendia Thank you very much, Gaidia. As Bodo with Wale, wa Brian. Matigio mawendo ni ndarega kuliwa gomage denage tanakeo yuage ndufya shukari weyo ni ndarega ikonywanie sauti ya Queen Jenny na Queen Leslie na Queen Sister Woga
rĩtwa rĩragwo ithe nakĩmwĩra anyandĩke wĩra ũnjĩraga nĩo nyenda ũkũngũrĩra nyũmba kĩrĩrĩcua nĩndarega kũhikĩra nduka nĩndarega no nyũmba no tuoĩ tiguo mũthuri ũcio anjĩrire ndoke rũciũ kwambĩrĩria wĩra rũcinĩ ngĩ ndoka wĩra nake ndwara kahũa hwainĩ akenjĩra tĩnia nyenda na nwenda ndĩ mũtinagĩa ngũrũ nĩnjĩraga nĩo nyenda ũkũngũrĩra nyũmba kĩrĩrĩcua nĩndarega kũhikĩra nduka nĩndarega biũ mũthuri ũyũ warĩ ona ũngĩ woi warĩ ũkũrũta tĩri weraga andũ mwĩthĩnjĩni nĩwe wakũ mũtirithia ũkũrũ ciana iria ira mwĩtaguka icio nĩcio mũreta tumia ũnjĩraga nĩo nyenda ũkũngũrĩra nyũmba kĩrĩrĩcua nĩndarega kũhikĩra nduka nĩndarega ũmũthĩ nĩ ya tata mũthuri ũyũ warĩ ona ũngĩ woi warĩ mũkũrũta tĩri weraga andũ gwĩthĩnjĩni nĩwe wakũ mũtirithia ũkũrũ ciana iria ira mwĩtaguka icio nĩcio mũratu atumia ũnjĩraga nĩo nyenda ũkũngũrĩra nyũmba kĩrĩrĩcua nĩndarega kũhikĩra nduka nĩndarega Alex waja vipi shori ugoka ũndũ Purity Mwangi mũraigua ũiru nĩkĩ mũkaigua ũrumwatwana na mwendwa wakwa kaĩ twendana na switi twaraga mũndũ mũkũigua ũguo mũraigua no ndingĩmũtiga Shakaina Eitheka Kamamu Oraga thimũ na nduge rĩtwa rĩaku kanjĩra wĩtagwo Mũsamaria mwema kanjĩra ũcio nĩ mũkora ndigane nake njaga kĩohanĩko ũrĩa karĩina mũraigua ũiru nĩkĩ mũkaigua ũrumwatwana na mwendwa wakwa kaĩ twendana na switi twaraga mũndũ mũkũigua ũguo mũraigua no ndingĩmũtiga mayaũ Kabiro Shani Ngumo Geithia ria Gũtirĩ kĩndũ kĩgoro woita
ndonge gurathoko kana nduka-ini wendo ni kiheo kiumaga kuri Ngai Yesu ndigigutiga ni undu wao muraigua ũiru nĩkĩ ũkaigua ũru mwatuana na mwendwa wakwa kaĩ twendana na switi twaraga mũndũ mũkũigua ũguo mũraigua no ndingĩmũtiga ndonge gurathoko kana nduka-ini wendo ni kiheo kiumaga kuri Ngai Yesu ndigigutiga ni undu wao muraigua ũiru nĩkĩ ũkaigua ũru mwatuana na mwendwa wakwa kaĩ twendana na switi twaraga mũndũ mũkũigua ũguo mũraigua no ndingĩmũtiga Solomoni Best of the best. Ora gadimona ndugere tware aku kanjera wetagwo Msamaria mwema kanjera ucio ni mukora ndigane nake menyaga kio andiko yuria karina muraigua ũiru nĩkĩ ũkaigua ũru mwatuana na mwendwa wakwa kaĩ twendana na switi twaraga mũndũ mũkũigua ũguo mũraigua no ndingĩmũtiga shika kamata Rosaline Wamboi, thank you very much. Odogo eto Gladys, asante. Liza Mbodheki, asante. Gatimo Alan na Brian Ijogo na neda kuona Angie Kama na Magzila Mbodheki, asante sana. Leo ni moto. Na ulirikane Jose Katumbi de anajitayarisha. Yodo wa Mokurusiology. Princess Agi, sister ya Modogo eto Queen Jen na Lady Wanja na Meshoke Kwaikarire na mberi kenda andari amenoga nginyo gikinya inde ya guciarwo andari undu oye ndoye kwaria kana gwikara kioro nukwage kurero gikinya inde ya guthie cukuru ori muno tothungu dansa ko juu Mili, asante sana, nenda kuona Jimmy mirio gethieroraya mwana kiokerekia wira tukiendana nawe na tukihikania takwira undu aria kwanyu kanjira ati uria ciani wanjirire ruriri rwakwa ciana iria itari aciari ao maheni mwendwa wakwa ni mutino cia mucinde ndare akorwo ndukuwerera ciari aku nigucoka gwitu guikarania nake imba mundu wakwa ndagaga maithori ndikwenda guka nyitwo ni kirumi waina ciana ciakwa tugeithia Modogo etwa Rich Girls Lounge, Modogo etwa Alex Mathenge, Gatweri, DJ Dibul, Mel 22 ama Mama Ndudhina, John T. Matheri. Salimikeni sana na mnisalimie DJ Fatso. Ciana ciari aku moka gukuona na waiga ndumae na waiga mendagie cuba na ndebe waiga maikio na nja tiga kunjera tenia goroki na ndore wa mona mundu atunyagwo mbui ni guciara ti kumea
guka gwito ikarania na keiba mwendo wakwa kagaga maithori ndikwenda goka nyitwo ni kerumi waina ciana ciakwa Jose Katumbide haleria nigetha tukarekereria na Wangui akeina rwimbo rungi rumwe rungi na nuthu tumalizie aya na ciaria kumoka gukuona na waiga ndu moe na waiga mendagia cuba na ndebe waiga maikio na nja tiga kunjera tenia goroki na nduri wa mona mundu etunyagwo mbui ni guciara tiko Grace Mumbi, John Susie Boy, Modo Etoka Ronjeri Wanjiko, Peter Kinyozi na Bishop Mehe Mehe. Gatama wa Kuria, thank you very much. Pure Tewambogo. Hatutatoa